Rigathi Gachagua. It is not documented. Gũtirĩ handũ yandĩkĩtwo. Ona in fact hĩndĩ ya nyamũ ĩyo ĩtagwo atĩa? NDC yao, no party leader waririe. Kũrĩa Kasarani. Kũrĩa kwarĩ Kasarani Indo Arena, gũtirĩ deputy party leader. Na typically hĩndĩ ya Jubilee, party No leader deputy warĩ president Uhuru. Ndarĩ deputy wa Arĩ na nĩwe nĩ yarĩ legal tondũ yarĩ nyandĩke. Yao yarĩ documented. Documented. Ĩno ti Gũtirĩ documented. Ĩno ti documented. Ko ũngiuga Tukĩragwo kwĩna party officials. Party officials nĩwe mabutagwo only a strike of a signature. Ko kĩama kĩa UDA, mũndũ ndagakũhenie, nĩ kĩa Mũgĩkũyũ, kĩama kĩa Wenda kũnjĩra mwene. Mũgĩkũyũ nĩ partyless? Nena Mũgĩkũyũ kĩama. Ndarĩ na kĩama, ndarĩ na identity. In essence, Mũgĩkũyũ e thutha wa kĩama gĩa Kalenjin kĩa Rumbwa, because that is it. Ũngĩũria Mũmbaruyo kĩama kĩa Mũmbaruyo nĩ kĩrĩkũ, ena ciama igĩrĩ. Ena Ena Ford ANC, Kenya. Ena Ford Kenya. Na kĩngĩ Mũika na DAP, na DAP in fact ena 5 MPs. Na governor. Na governor. Ũngĩthiĩ Kamba, mena Wiper. Na kerĩa UDA, UDM. UDM Mena mena governor, kĩao. Senator Ona na ona MP thaa ici mũgwanja. by the reason maretwo nĩ tondũ mena identity. Koguo kwarĩ na mũbango gũtigĩrĩra Jubilee ĩkue. Ĩkue. Na gũkorwo ona ciama ici ciarĩ cia Wambui ciĩtagwo small parties, Small ona parties. cio ikue. Ikue tondũ nĩ igũkua suddenly. Nĩkĩ end result yarĩ kĩ? Dominance, ũtuĩke na numbers, dominance, kũdominate. No mũtirĩ na ownership. No gũtirĩ na ownership. Inyuĩ mũrĩ o hau gũsupport kĩama na mbia ici marutaga monthly na Haya, kuga we wĩ kĩama. Tige cia kwe Kenya Kwanza. Kwanyu rĩ? Gwitũ Jubilee. Azimio rĩ, so mũkĩrwo na MP anga atatũ. Nĩ twarĩ Tondũ acio angĩ othe rĩ, marĩ nja wa Kenya, marĩ nja wa Gĩkũyũ-inĩ. Koguo ona mwena wanyu rĩ, Jubilee kwĩna kĩndũ mũrarĩ. Jubilee yarĩ nĩ casualty ya mũbango ũyũ wa kũnina kĩama kĩa Mũgĩkũyũ, tondũ ũngĩrora mũndũ warũgamaga na kĩama kĩa Jubilee ona e perform atĩa? No nginya angĩainũkire. No mũhaka. It was cast on stone. So twĩ ha? Tondũ rĩu no nginya tũkorwo tũkĩrĩkia. Koguo harĩ mũgĩkũyũ ũratwĩrorera na rĩu wega twĩranire atĩ andũ marakarũke. Wa kũrĩma nĩ aracokire, wa gũtwara iria nĩ aracokire, andũ othe marĩ maũndũ-inĩ mao. Ndeto nĩ irakinyire mũico rĩ. Azimio, Koguo rĩu mũgĩkũyũ rĩ, either kana nĩ Azimio kana nĩ Kenya Kwanza rĩ, mũgĩkũyũ eha? Mũgĩkũyũ thaa ici no mũhaka ebange, tondũ mũgĩkũyũ ndarĩ handũ thaa ici. Nũ kũmwĩta ebange na mũthamaki ũrĩa mararĩ nake rĩu ũcio nake nĩ ahurũka wĩra? Gĩtagwo Tũgĩthiĩ gũtirĩ. Tanzania. Ndiũĩ kana Reke, history nĩ ya bata mũno, na ũngĩrora nĩ twarĩ, let's start from 2002, twarĩ na kĩama gĩetagwo NARC, thaa ici ndũngĩkĩigua. 2007 twarĩ na kĩama PNU. gĩetagwo PNU, ndũngĩkĩigua. 2013 twarĩ na Jubilee Coalition, TNA, whatever, ndũngĩcigua ciama Na icio. URP, RT na URP. In the last election, Jubilee was humongous, kĩama kĩnene kĩarĩ na over 106, 176 MPs. Ndũngĩkĩigua. Na Youth League. Ndũngĩkĩigua. That's history learned, huh? Thaa ici twĩna kĩama kĩa UDA, and people have their stakes in UDA, whether you are Kikuyu, you are Kalenjin or whoever you are. So if the party leader thaa ici angĩhĩtia ke mistake ta ĩrĩa ĩrekirwo Jubilee, kĩama kĩu no gĩtuĩke shell in the next election, no wage Ayo nao gũkĩigua. mangiuma Koguo me hamwe. Andũ aya me kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA no ti kuohwo mohetwo na interest cirĩ oho. Na reke ngwĩre, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ mũno, abuataga interest ciake. Na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ndakoragwo na kinyi. Mũgĩkũyũ na ona ũngĩrora even in pre independence period, tũtiarĩ na kinyi kana cibũ, tũkoragwo na council of elders, tũkoragwo na democracy. Na nĩkĩo onaga Mũgĩkũyũ rĩ, Matiba arĩ kuo. Na rĩrĩa Matiba atigire gũtuĩka active in politics, ndwaiguire Agĩkũyũ rĩngĩ makĩmũbuata. Gĩbakĩ o taguo. Ona Uhuru thaa ici ehera rĩ, wake ũgũthirĩra hau. Ndũkũigua Gĩkũyũ gĩkĩmũbuata, tondũ interest cia Mũgĩkũyũ kũrĩ we cirathira rĩrĩa akanengera president ũngĩ the sword atongorie bũrũri. Even now, interest cia Mũgĩkũyũ harĩ irĩ angĩkorwo thaa ici ciĩ UDA, marorete UDA ũũ, na UDA ĩngĩgeria ĩke mistake thaa ici, Gĩkũyũ matigũcũnga, mekũnji realign immediately na mabuata interest ciao kũrĩa irĩ. Good. Ĩtegũthua ndongoria no tugaga atĩa? Ciana thua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Gĩkũyũ kũihũire mũirano, nũ ũcio ũngĩmaiguithia kuma Mĩrũ, kuma Nyĩrĩ na nginya kwanyu Kĩambu wa Mbũi, harĩa andũ aya othe rĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, nĩ ũronaga ta kwanyu deputy president ũka ũkona mĩario ĩrĩa ĩraikanĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marenda itĩ cia gavana. Rĩu nũ ũcio ũngĩũka? Tondũ ta rĩu no ngĩrora ona hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kibaki rĩ, nĩ tũigaga atĩrĩrĩ, hĩ, ona mũthee angĩritaya rĩ, twĩna Uhuru. Rĩu thaa ici rĩ, Martha Karua nĩ arahotire mena mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua, nĩ marahotire kwĩyoera ithenya rĩu rĩa president. Reke he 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 I'm sorry to say so, he mahĩtia President Kenyatta arekire na aratũcokirie in 1978. In 1978 kwĩna gĩkundi gĩetagwo Change the Constitution, na gĩkundi kĩu nĩ gĩakiririo nĩ mũthuri wetagwo Jojo, makĩrwo gwĩcirĩria president nĩ arakua gũgũkorwo gwĩ treason, koguo mũtikageri gwĩcirĩria no ũkuoya after Kenyatta senior. Uhuru nĩ arekire mahĩtia, ararega gũcokereria nyũmba hamwe ĩcirie after Uhuru Kenyatta no ũkuoya no mauti, mahĩtia mau no ma resolve in future, na mekũ resolve after Gĩkũyũ gĩikara in the political cold kahinda kanene. After Kenyatta athiĩ guoka Moi 24 years, nĩ kwagĩire na crisis, na nĩ crisis ĩyo ĩgĩta atongoria Gĩkũyũ magĩikara hamwe, makĩraise Matiba, makĩraise Gĩbakĩ, na in the ultimate Gĩbakĩ agĩtuĩka president. After Gĩbakĩ nĩ kwagĩire na crisis ĩngĩ ya ICC, na crisis ĩyo ya even post election violence ya 2007, crisis ĩyo ĩgĩtũma andũ a Gĩkũyũ maikare hamwe, tondũ Agĩkũyũ kwanagĩa ciama nyingĩ in Central Kenya, ũkaigua Nyĩrĩ nĩ marabuata kĩna, Mũrang'a nĩ mara, Kĩambu nĩ ma, no after crisis ya 2007 nĩ maikarire hamwe na athuri arĩa marĩ akũrũ kahinda kau makiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa mũgũcoka gũthikĩrĩria nĩ Uhuru Kenyatta. Even now kũngĩgĩa crisis atĩ nĩ twathiĩ UDA na UDA nĩ kwagĩa na Gĩkũyũ nĩ gĩa isolate, it will be a crisis, na crisis iyo nĩ ĩgatũma atongoria arĩa tũthurĩte thaa ici maikare na macokie ĩtagwo Mount Kenya Caucus in Parliament. No mathiĩ na magĩe na caucus iyo, na atongoria nĩ aingĩ. Central Kenya gũtirĩ na ũnyihu wa atongoria. There are way twĩna too andũ many, nĩ twĩna aingĩ andũ mũno. Mena ũthiru ũngĩrora mũthuri ti ona athuri ta Njenga wa Karũa, gĩkũ kĩna itonga nyingĩ mũno, no ndirĩ ndaigua tiga rĩu President Uhuru wa Kenyatta ũrahotaga gwĩta andũ na agahũthĩra indo ciake. Ndigwĩciria kwĩna andũ Gĩkũyũ-inĩ mena wendi wa mbere kũhũthĩra indo ciao, ona marĩ thirikari-inĩ kana matarĩ thĩinĩ wa thirikari, nĩ ũndũ wa interest ya rũrĩrĩ. Reke njuge atiriri, before he answers that, before multi-party system kwarĩ na Nderwo no nginya atĩ tũrĩkie. Kwarĩ na community igĩrĩ tu cia enjoyete gĩtĩ gĩa presidency, na nĩ Kalenjins na Gĩkũyũ, na nĩkĩo twatuĩkire stuck with the idea that no mũhaka Mũgĩkũyũ akorwo ho, nao Kalenjin no maigaga no mũhaka kĩ kabira ici ingĩ rĩ maregaga gũtuĩka na obsession ĩno nĩkĩ. Ndigwĩciria nĩ wega gũkorwo twĩna obsession ya gũbuata mũndũ ũmwe mũno na kũmũgoca. Nĩ wega twĩ liberate nĩgetha ũkona potential nginya ya MCA, ũgatiga gũfocus na nĩ twa decentralizire. Rĩu hinya wothe ndũrĩ he president, twĩna magovernors, twĩna masenator, so no mũhaka ona meciria maitũ macenjie, tuone atĩrĩrĩ, hinya ti mũndũ ũmwe. No matirĩ thĩinĩ wa kĩama o gĩkĩ, either ũrĩ thĩinĩ wa Azimio kana wĩ thĩinĩ wa UDA ũngĩtara, koguo matirĩ na wĩyathi, tondũ kĩama no kĩriugaga ũrĩa ũgũthiĩ kana gĩkũingate. Ciama itingataga. No tũkwenda- Arabu rĩ, remember ukiuga ũhoro wa Uhuru kũremwo kuo, that's another thing I don't like hearing from people, atĩ kuga Uhuru nĩ aregire gũcokanĩrĩria andũ ake. From the word go matuĩka sworn in, andũ aya mambirie gũteng'era campaign, na agĩũka na agĩkola andũ tuonda, akiuga nĩ tũrutei wĩra tũgeka campaign. Andũ makĩona nĩ kĩguoya kana nĩ kwenda atarenda aka kũrekereria kũheana gĩtĩ, tondũ nĩ aregire ũhoro wa kĩ na andũ aya quickly for their survival makĩrealign na magĩthondeka kĩama na makĩanjia gũthiũrũrũkaga kũhoya kĩ gĩtĩ, because they're also thinking about their survival. The moment wathurwo mũthĩ rĩ, wanjia gwĩciria ũhoro wa gĩthurano kĩ Kĩu kĩrĩa kĩngĩ. kĩngĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩkĩo tũronire mahana kumanwo na andũ aingĩ magĩcoka mwena ũyũ. Na by the time tũraingĩra political campaign season, of course Uhuru ndarĩ na interest ya kũrũ ndararũgama rĩngĩ, kuguo nake rĩ, nĩ arekereria andũ meke ũrĩa mereka atĩa marenda. By the time arameta rĩ, andũ aya nĩ mathire makĩji establish, na ona amongst them nĩ maraiga niĩ ngatuĩka majority leader, no mũhaka majority leader kana minority leader agakorwo e Mũgĩkũyũ. So mathire and they moved on. Like he's saying, Mũgĩkũyũ athiaga na agebanga na agathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Noguo mathire magĩka thĩinĩ wa UDA. So ndũngĩ roll back blame uge atĩ mekire ũguo tondũ Uhuru nĩ aregire kũmacokanĩrĩria. Kiugo gĩa mũico wa boy. No gũcokeria andũ a Kabete ngatho. Nĩ ũgacoka rĩngĩ 2027? Nĩ ngacoka. Nginya 2032? Mũteti ndatigaga nginya o rĩrĩa gĩtĩ gĩkonekana. Na andũ a Kabete nĩ andũ ega mũno, tondũ nĩ marahingũkire na nĩ maronire possibility ya na potential ĩrĩa youth ĩ nayo, na nĩkĩo ũrona nginya Kiambu kũrathurirwo andũ aingĩ mũno anyinyi. So Ngai amũrathime na amũmenyerere, na ndĩrĩ o available niĩ na ndĩrĩ o active. Samuel Gitau, tũgĩtiriha kũrĩ andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ na mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, well, tũngĩgakinya handũ tũbatario nĩ President Uhuru wa Kenyatta no twamũingata na thoni rĩ, nĩ akaringwo nĩ tha oke gũtũteithĩrĩria, kana akoiga nĩ ngatho mwaheire mĩaka 10, ũta ũtatiga ndakora rĩu na inyuĩ rĩu rĩ, nyongi nĩ gimaraga, nayo ĩndũ kĩo nyongi nĩ gimaraga kaigana. Hihi reality ĩno nĩ ĩgũka thutha wa mĩeri 6, mwaka, tũgĩthiaga na mbere? Na hihi ũtaro waku kũrĩ mbeũ njĩthĩ, tũgĩtirĩha? Wa mbere njuge hau mbere kũngĩgathiĩ kũhane tarĩ gũthũka kũrathũka, Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ na gĩthũngũ twĩtaga magnanimous, nĩ mũndũ ũgacoka atuohere na atũteithĩrĩrie na manage expectations citũ, tondũ nĩ expectations nĩ nyingĩ. Twĩrĩirwo mawĩra 300,000 ma TSC, twĩrĩirwo 50 billion in 100 days, twĩrĩtwo kahũa karashoot nginya 200 kiro. Koguo kũngĩgakinya Mũgĩkũyũ rĩu nĩ ambia kũgamba, Uhuru nĩ agacoka atũteithĩrĩrie. Nĩ ũrataga gũkorwo na ngoro? Ũcio nĩ mũndũ wĩ ngoro ya Mũgĩkũyũ. Wĩna ma? Ndĩna ma nĩ agacoka, ndĩna ma, very confident. Aga gũcoka ũkanjũria, ũkanjĩta haha tũcire. Thank you. Njĩre mbeũ njĩthĩ future ĩ haha kũu, twanjie kwĩyũkĩria, twĩtũme mbele iko sawa. Na njĩre andũ Azimio, in 2 weeks time ũhotani nĩ witũ. Thengi mũno ihũra. Tũgĩtiriha gĩtũngũ wa mbere, kaũndũ kau ndakorwo ngĩgweta atĩ nĩ kũrĩa twerekeire. Andũ marĩ na mwĩhoko, andũ marauga atĩ twarĩkia haha nĩ tũkwambĩrĩria kwĩ reorganize. Ona andũ makauga atĩrĩrĩ, wetha kana nĩ William Ruto kana nĩ Raila Odinga, ũngĩtara rũthuro rũrĩa rwatigwo Gĩkũyũ-inĩ hema ateti acio erĩ ma chief, twathiĩ Gĩkũyũ, twagĩthiĩ gĩthurano tũmenanĩte nĩ tondũ wa outsiders, andũ erĩ mahota gũtwamũka. Na it was kararĩ kahinda very interesting, tondũ gũtirĩ hingo bũrũri wa Gĩkũyũ ũrĩ wathurana nja kuma 1992. Makoretwo magĩthura mũndũ wao, mũndũ wao. Mamenanaga nĩ ũndũ wa mũndũ wao. Mũndũ wao. No rĩu maramena nĩ ũndũ wa ageni. Nĩ ũndũ wa No ageni. kahinda gaka nĩ kũragĩire marathura andũ anja na kũragĩa na mĩgayũkano bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. No nĩ nguga tondũ kahinda gaka he phase ya siasa ĩyo ya kũgayũkana nĩ yathira, twaingĩra phase ya siasa to siasa ti thiru, nĩ hingo cianjia. Twaingĩra phase ya siasa ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hamwe, andũ othe arĩa marathurirwo manyitane hamwe, angĩkorwo nĩ citizens manyitane, marore andũ arĩa manjie kũmathuthuria, andũ arĩa marathurire mararuta wĩra atĩa, na manjie kũmahe scorecard kumanagia na rĩu. Nao arĩa marathurirwo maingĩra mbunge rĩu meherie tags icio cia kĩama, marute wĩra hamwe, tondũ 2027 nĩ ĩgakinya Na judgment ĩgakorwo ĩrĩ o ĩrĩa. Okay, thank you. Thank you. Tuma na Gĩtũngũ wa Mere, governance expert, ningĩ tuma na mũthuri ti Samuel Gĩtaũ nĩ wa Azimio, na arauga atĩ arĩ ona mwĩhoko atĩ ũhotani-inĩ wao, na ningĩ Enda Wambui akacokia ngatho kũrĩ andũ a kũrĩa Kabete, na akiuga atĩ no mwĩthĩ no arĩa mũkora na nĩ agĩtĩire itua rĩanyu. Rĩu tũgĩtiriha, he mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a Njoroge anjũria atĩ Ng'aci tũkoragwo nake kũrĩa Radio Inoro, nĩ mũthomi wa mohoro na mwandĩki, atĩ ekũnjũrĩtie ngui ĩyo yarĩ ya Maina, oĩkaine ta Maina Gĩko ũguo twamwĩtaga, yetagwo Gacuru, na Gacuru karĩ na mũting'oe mũtinie, na nĩko maita maingĩ kanyitaga thwariga, thwariga wathwarĩ wathwarĩ thwariga yanyitwo, magũrũ ma thutha marĩ ma Maina. Rĩu kĩũria nĩ atĩ na inyuĩ rĩ, ngui yanyu ĩtagwo Gacuru nĩ ĩrĩkũ? Kĩu nĩkĩo ndamũtigĩra, mũikare mũkĩũragia. Tũgĩtiriha na kiugo kĩa Mwathani, Timothea wa kerĩ 3:10 ĩroiga atĩa? No werĩ nĩ ũrũmĩrĩire ũrutani wakwa, mĩtugo yakwa, muoroto wakwa, wĩtĩkio wakwa, gũkirĩrĩria gwakwa, wendo wakwa, gweterera gwakwa, na ningĩ kũrũmĩrĩra kũũmĩrĩria gwakwa. Nĩguo kĩa Mwathani Timotheo wa kerĩ 3:10. Tũgũkorwo twĩ nawe hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, no ndumo na nyĩmbo thĩinĩ wa Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũgũcemania nawe. Ngũcokerie mĩaro mwena wa studio A kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge wa Gĩthĩnji, ndĩrenda kũhana ũguo. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa mathaa mathiĩte, ndakena nĩ ngũthikagĩrĩria ndereti yanyu na ngũgĩciria mũndũ wĩ gũtũ nĩ eiguĩra. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Aihũra na timu yake mũrĩ na. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. O toguo ndagĩkwĩra, rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kaunti ya Nyandarua na ya Kĩrĩnyaga cirathurire o mũtumia o ũmwe mbunge-inĩ ciao cia matũra harĩ icigo ciao cia kaunti kana cia wadi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua iria nĩ 25. Milka Wanjirũ wa wodi ya Kĩrĩitatu nowe ũrathurirwo arĩ mũtumia, nakuo Kĩrĩnyaga Caroline Wanjikũ wa wodi ya Karumandĩ nowe mũtumia wa mũmwe ũrathurirwo gatagatĩ ka wodi 20 cia kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga. Ũhoro tũraheo na njĩra ndaya nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wambui wa Macharia. Milka Wanjirũ arang'ethanagĩra na andũ angĩ atano kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa wodi ya Kĩrĩita kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, na arahota kwĩmathĩra kura 3376 na kũiyũkia ũhotani. Wanjirũ arakoragwo arĩ CEC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ũrĩa ũrarĩ gavana Francis Kimemia, na atanaingĩra thirikari-inĩ arĩ mũjumbe wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Performance yakwa ona ndĩ waziri no yandeithirie mũno tondũ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩthiĩ Nyandarua yothe na potential yakwa na leadership quality ciakwa cikĩona. Augĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na mĩeke ĩrĩa ĩthukagĩrwo atumia ũtongoria-inĩ, harĩ bata oro nao makeyumĩria na gwĩtetera nĩguo ũtongoria wao ũkahota kuonekana. Nĩ njiganaine na mũthuri ũcio mũcagũre thĩinĩ wa wodi yake, koguo ndĩ entitled ku enjoy all the rights ya mũndũ ũcio mũthuri ũthurĩtwo. Koguo we are all equal in the eyes of the law. Nakuo wodi-inĩ ya Karumandĩ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Caroline Wanjikũ nowe MCA mũthure mũtumia harĩ wodi ciothe 20 iria irĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ũngĩthiĩ gwake ũmũkaĩre ithe mũthure na te mũthure no egũkũbingĩria, ndenda kũmenya gũkabira ĩrĩkũ kana umĩte ĩrĩkũ. Koguo bũrĩa tũtũrĩte nake atũtethetie gũkũ ngiraundi tũmĩcemanio nokaga twarambe twamĩrwaru ndũĩ. Wanjikũ nĩ ũmwe wa atumia arĩa mathukirio mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa gũkorwo gũtarĩ na mũtumia wathurĩtwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2017. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũu no ndĩra ngathaga experience, na koguo ngamenya ũrĩa wĩra ũrutagwa, ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwa kuma kĩambĩrĩria o kinya mũthia, na nĩkĩo nĩ ndĩrigagua ndĩna nyota ya gũtungatĩra andũ akwa Karumandĩ. Maitho-inĩ maikaria Karumandĩ, Wanjikũ arĩ ratiri-inĩ makiuga ũtongoria wake mĩaka-inĩ 5 ĩgũka nĩguo gũtua kana nĩ makamũhe mweke ũngĩ kana aca. Ngothi yakwa nĩ nyũmũ, nogu ngothi yakwa ĩ nyũmũ, nogu ndĩrera andũ akwa Karumandĩ atĩ nĩ ngũmatungatĩra na ndĩmaconora na ndĩmagwĩthia na meterere mone matunda, nĩ tondũ ti ciugo, ciĩko ciaragia makĩria ya ciugo. Usipofanya kazi Wembe ni yule yule tu, hakuna kitu ingine, lakini akifanya kazi atafanya kazi mpaka miaka yote. Unajua kiti ya MC haina limit, tutasonga na yeye mpaka mwisho yake. Wanjiru kuma Kĩrĩita na Wanjikũ kuma Karũmandĩ makĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ marutithania wĩra na atongoria kaunti ciao nĩguo makinyĩrie aikari motungata marĩa mamehokeire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wega muno mundu gwitwo Wambui wa Macharia ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maithaa rĩrĩa thaa 5, mohoro maya na mangĩ na njĩra ndaya nona cihanda thaa 7 gakũria na gĩtĩ ũcemanie hĩndĩ ĩyo. Thiĩ na mbere na gũkenera tabarĩra icio cia Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ndagũthaitha njĩra, no ũrekiria ndawa bagi-inĩ.